Ũrĩ kũraya, nĩ ũkũgucĩrĩrio nĩ ũkengu na werũ wa irathi ici, no wakuhĩrĩria, mbica ya mĩatũka mĩena na thĩ nĩyo ĩragũtũnga. Waki wa irathi ici ithatũ wahũrĩirwo ndebe nĩ aciari a cukuru ũyũ arĩa mendaga kwĩyakĩra irathi thutha wa irathi iria ciarĩ ho kuma cukuru wambĩrĩrio kwambũka na nĩho mũmbunge wao amerĩire kũmakĩra irathi ingĩ njerũ iria nĩcio ici. Gũkoretwo na thĩna wa irathi twakĩirwo nĩ mũhecimiwa David Kĩaraho kũrĩ mwaka wa 2016. Kwa ihinda rĩa mĩaka ĩtatũ rĩu, arutwo marokaga gĩthima-inĩ gĩkĩ gũtahia maĩ ma ũgĩ, no rĩu maĩ mao nĩ mau njuge. Na kĩrathi gĩkĩ wona hau ũguo gĩatũkĩte kĩarĩkire kũingĩrio ciana mwaka wa 2017 January. Na ũngĩrora ũ compare kĩrathi kĩu na irathi ici ingĩ cia tene, kĩrathi kĩu nĩkĩo worse off. Nĩ tuona ciana cia grade 1, grade 2 and grade 3 nĩo matũmagĩra irathi icio na nĩ disaster in waiting. Ngengere ĩno matũ-inĩ ma aciari nĩ kĩririkano kĩa ũgwati ũrĩa ũng'etheire ciana ciao, no kũrĩ ciana no kũmathĩrĩra ũrĩa magĩrĩire gwĩka gũkũ makĩnyotora nyota wao wa gĩthomo. Ithuĩ ona to tuge irathi icio cimomorwo citweherere tondũ rĩu tũikaraga na kĩeha na rĩu tũkaigua tũrakarĩte mũno na no nginya ona no twĩthondekere nginya ona irathi. Mũndũ nĩ arigagwo rĩu mwana ciana citũ rĩ nĩ cikũmomokerwo nĩkĩ? Mwana ahota kũinamĩrĩra ũguo ningĩ kĩmũringe nĩ egũgĩũkĩra kweri? Rĩu marahoya andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria na waki wa irathi na oho makoria mwene kandarathi ũrĩa wakire cukuru ũyũ athũrimwo wega nĩ wĩra ũrĩa arutire wa gĩconoko. Na no tũrie thirikari ona andũ arĩa a wendi mwega matũteithĩrĩrie na cukuru ĩno gũthondeka, ona also tũmenye hatua iria igũtĩkĩrwo arĩa makire, na also tũmenye kana Auditor General nĩ ma visitire gũkũ kũ audit ũrĩa wĩra warutirwo. Ihoya rĩakwa kwĩ thirikari nĩ moke matũteithĩrĩrie na irathi ici nĩgetha ciana citũ cigĩthiĩ na mbere. Irathi ici ithomagĩrwo nĩ arutwo 200 arĩa nĩ a kĩrathi kĩa mbere nginyagia gĩa gatatũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani. Ĩyo